Arĩmi kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa mbegũ theru cia mĩmera ta ya waru, mbembe na minji. Thĩna ũyũ ũgacoka ũkehĩrĩria hĩndĩ ya kwendia magetha maya, no rĩu thĩna ũyũ nĩ ũretherwo kĩhonia. Kũringana na CC wa ũrĩmi Nyandarua Francis Miring'u, marĩ na ũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya arĩmi a irio nyũmũ nĩyo CGA, nĩ atĩ nĩ maranyitanĩra gũteithia arĩmi gwĩtiria mathĩna maya. Nĩ tũrarĩ na thĩna mũnene mũno wa arĩmi aitũ kũrĩmaga waru, na marĩma waru Nyandarua ĩrarĩ na rĩtwa inene rĩa waru cia mateme na cia mĩcũnũro. CGA nĩ makoretwo marĩ ũteithio ũhoro wa gũthomithia arĩmi aitũ na kũmasupport na indo ta inputs nigetha ũrĩmi ũcio ũthiĩ na mbere ũkĩagagĩra. These small farmers are also facing, number two, the issue of markets which are not structured. And then number three is the issue of pest diseases. So we are formalizing a partnership so that we can address the challenge of seed systems, whether formal or informal. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Thirikari hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi a ũrĩmi, na oho thirikari ĩgekĩranĩra ngirimiti ya ũiguano na ngwatanĩro ya CGA ĩrĩa ĩraheana mwerekera wa ũrĩa megũkorwo makĩnyitanĩra. Ĩno nĩ gũtũtwara kũnene ta Nyandarua, tondũ rĩu Nyandarua nĩ yanyitana wega na arĩa twĩ ground-inĩ. Tũrĩ aingĩ mũno gũkĩra ngirigaca aitũ, tondũ ithuĩ CGAs tũrĩ aingĩ. CGA nĩ thomithĩtie FSC aingĩ arĩa marakinyĩra arĩmi kũrĩa macinani. Ũndũ ũmwe ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra nĩ ũrĩa ũrĩmi witũ as a county ũngĩthiĩ na mbere kwandandũka. Arĩmi aitũ mekĩra ciringi 1,000 mũgũnda, ngiri ĩyo ndĩgatuĩke atĩ nĩ ĩgacoka nini gũkĩra ngiri. When it comes to markets, we have got farmer service centers that are aggregating produce, because you understand that farmers face post-harvest losses. And to mitigate it, we must have farmers be able to aggregate these potatoes as one of the value chains. Nĩ mĩhang'o ĩtanyĩtwo gũteithia arĩmi na njĩra nene, kuona no marĩtabanagĩrio mathomo ma arĩmi o ũndũ ũmwe na kũmanyitithania na agũri thoko-inĩ itiganĩte. Ngiriboti Inooro TV kuma Thirikari, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.